Ndari ndaumĩte Nyĩrĩ ta thaa 10 cia ũtukũ njoe matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkia kĩrĩko ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Thaa igĩrĩ ndarĩ tirumu nyuĩte kahũa na nuthu nyimwo nĩ heho Wandari na kĩgĩmbĩ gĩitaitĩke ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Shumbusha ndari naguo mũnyaka ndũthukagĩrwo mwana ndehũgũrire ngĩona Kamau nĩwe wanyonirie mũciĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Shumbusha ndari ndakinya nyũmba ndanire mũgũrũki nĩũndũ wa nguo ciarĩ kabati ngĩmenya nĩ wandeire ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Itakũmenya nĩ nakũ. Ngĩthiĩ nduka-inĩ ngĩgũra keki na iria ndikararĩre ndakinya nyũmba ngĩona marũa ndahũtie ngĩhũna ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Mheshimiwa ndagĩtarĩ Kuria wa Thogori nĩ waigua ndaraire ũguo ngeithania wa Caiyũ. Shumbusha ndari hihi wacoka ũkahenia wathiĩte kũ na nĩ Nairobi ti gĩcagi atĩ warĩ kwa ndĩra cianyu ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Shumbusha ndari twarĩkanĩire tũkiuga njũke njuma tũrĩkanĩre wendo ũyũ witũ tũwĩkĩre mũkonde ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Shumbusha ndari ndaumĩte Nyĩrĩ ta thaa 10 cia ũtukũ njoe matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko ĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ Shumbusha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Kama ũguo nyina ahikĩte rũcinĩ kana hwainĩ auma gĩthĩi gĩthĩi athiĩ thaa cigana gĩthĩi kĩndũ thaa 9 10 cia hwainĩ ahikĩte kĩhwainĩ kĩu o ahikire nginya na mũtu ũguo tondũ ndigũcio nĩ mambire kũinũkia nginya mũtu akĩrĩ guo marĩire capa nĩkĩo araire ũguo nĩ mũndũ arĩte ngima nĩ akomaga mũno ona ririkanaga imwana ciao itinarĩa capa mũthenya ũcio nĩkĩo araire na stress arorete igũrũ agĩtara mĩitĩrĩro. Ta thaa igĩrĩ ndarĩ tirumu nywĩte kahũa na nuthu thirwo nĩ heho cumbu cia ndari na kĩgĩmbĩ gĩitaitĩke ĩwa ndari aitaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ cumbu cia ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Yeah. Ndari wacoka ũkahenia wathiĩte kũ na nĩ Nairobi ti gĩcagi atĩ warĩ kuondĩra cianyu ĩ wa ndari aitahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro ĩ cumbu cia ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Yes, ndukariganirwo turaria uhoro wa Saturday na riri mboka overdrive up and running. Yes, no gutigirira mitambo yaku imitindio guku gwa Kayuka Mwingi Kameme FM ngakugira mubango-ini wa tatu wa tatu aria ndirakuhe tatu ya kwihotanira kahora thutha wa ndagika 30 kiria waigirira kihuro maita na 300. Ndukariganirwo na chance ingi ya kwihotanira bonus ya ngiri ikumi ikumi na ningĩ rĩu thĩinĩ wa TV yaku ya K24. Ndugacemania na Chris Dubez na wale matope ya kuroniwa kuhota na mwaka wa gukorwo thĩinĩ wa Tatua Gaming Show Sunday no ũrabatara gwĩka nĩ ũhũthũ nĩũtũme gatagatĩ ga ciringi 10 na ngiri ĩmwe gwĩ paybill number 150150 account ĩkĩra namba ithatũ cia mũnyaka iria ũgũcagũra gatagatĩ ka noti na kenda na namba icio icoke cirũmanĩrĩrie na kiugo Kameme nĩgetha ũkorwo wĩ na ũma wa atĩ nĩwaingĩrio draw-inĩ ya kwĩhotanĩra mbeca ici ndĩrakũgwetera thutha wa ndagĩka 30 watatu watatu maũndũ nĩ tatu tatu. Jacqueline mwendwa ndauga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia na wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ ndari. Jacqueline mwendwa ndauga kwandĩkĩre tũmarũa tũnyinyi wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia na wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ ndari. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Mũnyendi nĩ njũĩ wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩ njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwate ũgwatĩrĩirie baby thĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Mũnyendi nĩ njũĩ wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩ njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwate ũgwatĩrĩirie baby thĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Jacqueline woi. Sergeant Wachira hujambo ngithiria Corporal Mokami. Afande gacona kumugeithie muno. Geithikai sana wafande ona thigari cia haria Ngũriũ Nditũ rĩ Ngũriũ Nditũ nĩmamenya nĩo marangagĩra gatonye na hau. Mr. Gĩchini me mĩtambo-inĩ mũno na Mr. Macharia na ũngĩ ũretwo Stanley na harĩ o wabandi ũngĩ ũretwo Mr. Mahogo na arauga ena ndigana twagĩrĩire kũmũtwarĩra kĩ hena thigari ĩna ndigana hau ĩretwo Mahogo angĩnyua kĩ tũmũringĩrie kaomo. Asa nducemanie hwainĩ kana tũcemanie hwainĩ nĩ kũrĩa Wangigi na mwenja maĩ nĩ akũgeithĩtie mũno na arauga tũtikanyote kana tũmwĩte Twite mahogo, twite mahogo ndu wa mwenja mai. Atiriri mwenja mai ũũ tũigua guo kana tũtũme mahogo. No kana mbegu. Mwenja mai auga tũnyotoke biũ. Mahogo rĩ, reke ambe anyue kaomo. Rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ndona kĩhingo gĩakwa ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ndona kĩhingo gĩakwa ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie na twĩ live on Facebook Kameme FM official nĩũgũtuona hau. Asante sana. Kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka tũria kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka tũria kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Mwenyere wa waya Yusuf Jokari Thika, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet. Geithia. Ndageithĩka mũno. Aya cege wa wiri mathiĩ kĩgoya. Mũrũ wa ithe witũ me no matirĩ ngari ĩmwe. Tuge memo. Kĩu kĩgoco kĩrĩa kĩ hau rĩ. Ehe maraigua gĩkĩ. Cege wa wiri maraigua gĩkĩ gitũ. Ah, hallelujah. Ũkĩigua magĩtũgeithia maraigua gĩkĩ gitũ kĩgoco. Wanjikũ Kembu aroiga uui. Nĩ aroka Wangigĩ onake choma bira. Nĩ aroka choma bira. Nĩ moke. Ona Chege wa wiri. Wameta. Ĩĩ ona moke. Moke tũrarekeca ũmũthĩ na rũciũ tũrokere kĩgoco kwanjia thaa 8. Ngĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday Tũragia mũthenya witũ nawe ũgakinya rĩ Jacqueline njĩtwo waku wĩtwo wakwa Ngĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday Tũragia mũthenya witũ nawe ũgakinya rĩ Jacqueline njĩtwo waku wĩtwo wakwa nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Ikishika volume unaongeza juu kidogo turathiĩ tuthiĩrĩrĩire by the way gutigirira wikeno-inĩ Saturday rĩrĩ Mboka Overdrive niĩ njĩtagwo The Black Indian na Prince Aimo wamo na nĩtuorĩtie na tũkĩrwo marĩtwa mangĩ tũkĩona mangĩ matiragweteka nĩ gũthũka marathũka makĩria marĩkũ marĩtwa makĩ makuma kũndũ gũtiganĩte marĩtwa makĩ maku marĩtwa makwa ĩĩ rĩtwa tũngĩcenjia na wa maboringo niĩ njĩtagwo Prince Aimo wa Makagari. Niĩ ndikuga mũno nĩwageithio nĩ Juan Shikegwa na marĩtwa ma Ũgĩkũyũ rĩ njĩtagwo Theuri wa Mwaki rĩu na ndĩ Mũmbui rĩu ũkwenda nĩ marĩtwa marĩkũ mangĩ marathũkire rĩrĩ rĩrĩ rĩa wamo rĩ Wamo nĩrĩo tũrendaga rĩtaũrwo. O wamo. O mũndũ na ruga ĩrĩa aiguaga. Ĩni. Rĩu mataũrwo marathũka makĩria tũrona kaba wamo. Rĩu wa mũthoni ũyũ wa digital arakwĩra njĩtagwo atĩa, angĩnjĩta atĩa? Ũcio rĩu kwanza nĩwe mũru makĩria. Ndĩagwĩtire na Sheng. Na Sheng. Yeah. Yes, andika SMS kuri 20014 kamili ndibe tuned in. Alex wa Jamii Bishori Rise Moya. Andũ acio waigua megwĩtwo Martin wa Janet na mũndũ ũgwĩtwo Chege Wawiri mokĩte na kũu. Uga marugĩrwo pilau. Na matige makuoha tama. Matige makuoha kĩremba. No Alex wa Jamii Bishori no angĩhanĩrwo atĩa nĩ kĩremba? Angĩagĩrĩrwo mũno, ndũĩ nĩ mũkuhĩ. Kĩagagĩra andũ akuhĩ? Mũno. Samina nĩ agĩthakaragĩrwo na nĩ mũraihu. No by the way tondũ gatonye na kĩremba rĩ, andũ no mone tarĩ cuka ũcurĩtie mũtĩ igũrũ. Ĩtiguo? Kũrĩ ũraihu rĩu ũraihu ũgakĩra. Rĩu gatonye no agĩrĩirwo nĩ rĩrĩ, nĩ muffin. Boshori. Boshori. Mũhiki mũthaka koragwo hana ta thenema kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme. Ndĩratũire njugaga atĩ ndĩ waku Carolina. Nĩ kĩmako kĩnene niĩ ngĩona kandio hiki. Yeah. Mbica ĩrĩa wahũrĩire wa Ngigĩ Choma Villa yarĩ bĩa wero ya wendo witũ na wendia. Nĩkĩo warĩ na wasiwasi ta nũgũ ĩrĩ ũgeni tondũ nĩ woĩ marĩ ũturi makirie gũkinya. Carolina ĩ biũ biũ nĩ wandiga, wanie wanie wandiga bila notisi. Ah ah woi woi ngũgĩka atĩa? Ah ah nĩ Simon ngũrora nakũ. Yeah. Carolina mũrĩmo witũ na wanyu karo wahakanĩtio nĩ ndaraca nene mũno yageraga mũgithi. Hĩndĩ ĩmwe ndendire gũikio rũĩ nĩ ekinaĩ tũkoraindanĩte nao thaa thita cia ũtukũ. Na no menya nĩ tũraneana mbia 300,000. For 300,000 300,000 cash money. Already andũ wagatatũ nĩwe tũrane mbia thaa ici. Already erĩ mena mbia. Christine Mukami Mbũrũ na Japheth Muturi Kimemia. Congratulations. Na no gũtũma ciringi 100 gwĩ paybill number 866450. 866450. Yes, 866450. Oh, 866450. Na account nĩ kiugo Kameme. Aya, 866450. Twakona 300,000 mbeca ho. 100 tu. Ndikariganĩrwo nĩ haro nene ndahũrirwo nĩ ndereba na makanga ona makondagita. Irambuto mavira matomanĩirie macũngĩrĩro ndararire thĩinĩ thikũ ithatũ. Woi wodi Carolina ĩ biũ biũ nĩ wandiga, wanie wanie wandiga bila notisi. Ah ah woi woi ngũgĩka atĩa? Ah ah nĩ Simon ngũrora nakũ. Woi wĩra mũritũ ndanaruta hanyu mũkawa-inĩ kũrugithia mami wanyu hatarĩ na mũcara. Mũcene. Ĩndĩ ti ũhoro thĩ no ithuothe tũrĩ ehĩtũkĩri. Meciria ma mwĩrĩ matiendaga ngagaya muoyo. Woi tawe ndũngĩũgaya. O sawa. Ona kaba mũco. Muso nĩ ahana gũkorwo e mwena wa muoyo. Nĩ mũgai. Wendo ũngĩũgaya. Nĩ mũgai. Mũgai kana mũgairwo. Mũgai akĩrĩ Ngai, mũgai wa muoyo. Ũhanaga atĩa? Nona rĩu nginya matũ marĩa ũraria. Wauga atĩ nĩ ũkagaya muoyo kaĩ kĩ we. Oh, atĩ nĩ ngagaya muoyo. Ĩ nĩ kũgaĩrwo. Wauga ndikagaya muoyo. Oh, ndĩ mũgai wa muoyo. Kĩhĩngĩca. Tikũgaĩra andũ mĩoyo. Ndikũrauga atĩ nĩ muso ũkagaĩra andũ mĩoyo. Muso nĩ mũgai wa muoyo. Acemania na mũndũ akamũgaĩra kana aramaanisha atĩa? Atĩ acemania na mũndũ akamũgaĩra? Muoyo. Muoyo rĩu nĩ mũgai nĩ ta mũihũri. Oh. We Ngai baba nĩ ũĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ. Wakorwo igũrũ ti gwitũ Ngai niĩ ngũgĩka atĩa? Araika nĩ makanjoya mandware igũrũ. Na ndigeciria ũhoro wa hiki niĩ ndĩ ikenero. Ona kaba ũthiĩ kũu we, ũtige gwĩciragia meciria ta mau. Nĩma ona rĩu harĩa ngugaga rĩ, ona kaba wĩtĩkĩrio tu ũhingũrĩrwo ũingĩre. Ikenero nĩgetha ũtige gwĩciragia meciria mau wĩciragia. We Ngai baba nĩ ũĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ. Wakorwo igũrũ ti gwitũ Ngai niĩ ngũgĩka atĩa? Araika nĩ makanjoya mandware igũrũ. Na ndigeciria ũhoro wa hiki niĩ ndĩ ikenero. Karo rinaĩ biũ biũ nĩ wandiga. Waniĩ waniĩ wandiga mbira notisi. Ũigũi ngũgĩka atĩa? Nĩ Simon ngũrora nakũ. Harĩa kande ĩngĩnageria rĩ, nĩ gũtũra ĩrugithagia nyina mũkawa-inĩ. Ũcio neneko wamĩgiaga. Mũndũ ndathiĩ kwa nyina akarĩme mũgũnda, arathiĩ mũkawa-inĩ kwenda gwĩka atĩa? Rĩu nĩ arakĩmenya Nĩ obici. atĩ agũikara atĩ ta Jakubu hau. Thutha wa kũmũrugithia rĩ, Ekirwo wega. atĩ anengerwo mũndũ. Maina Jimmy onake nĩ gũkĩga. Ũrugithagie nyina wa mũhiki handũ. Ũgeciria atĩ tondũ Jakubu atĩ nĩ atuĩkire ngombo mĩaka anga mũgwanja atĩ nĩ ũkũnengerwo mũndũ. Kũ? Aumire ũguo. Aumire ũguo ta rĩrĩ. Ta mũkui, mũkuo nĩ bunda, etagwo mũkuo nĩ bunda. Wĩra mũritũ ndanaruta hanyu mũkawa-inĩ. Kũrugithia mami wanyu hatarĩ na mũcara. Endetie ũhoro thĩ no ithuothe tũrĩ ehĩtũkĩri. Meciria ma mwĩrĩ matiendaga ũkagaya muoyo. Nĩwona no meciria marĩa matũmaga arute wĩra ũcio wothe. Mang'aragu. We Ngai baba nĩ ũĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ. Wakorwo igũrũ ti gwitũ Ngai niĩ ngũgĩka atĩa? Araika nĩ makanjoya mandware igũrũ. Na ndigeciria ũhoro wa hiki niĩ ndĩ ikenero. Karo rinaĩ biũ biũ nĩ wandiga. Waniĩ waniĩ wandiga mbira notisi. Ũigũi ngũgĩka atĩa? Nĩ Simon ngũrora nakũ. Yes. Yani. Nona nona muso ũrĩ na gakuo kega ũmũthĩ. Ndaigua atĩ arareheirwo kĩheo atĩ nĩ Simon Kata. Akwa andũ amemenyerere mũno. Ũngĩona manjia kũrehera mũndũ iheo haha rĩ, nĩ haku muso. Atĩ arareheirwo nĩ Simon Kata atĩ kĩheo. Na ka last week karĩ ka wa Mwaura wa Njiku. Arabu rĩu rĩ maramũgũrĩra gakuo ka mang'ere icoka cienja nĩkĩ? Okorwo nĩ maramwendera wega. Ĩ matingĩramũgũrĩire moko maraihu. Ĩtagwo long sleeve. Nĩ ka last week karĩ ka Mwaura wa Njiku ningĩ. Ka last week karĩ ka Mwaura wa Njiku. Ũyũ nake ndaramenya kũrĩa ũrĩ muso ũyũ. Ĩĩ nĩwe ũrĩte. Tondũ ndaigua akĩaria na Njogu wa Shira hamũria kana nĩekũmũthondekithia njuĩrĩ weekend yũkĩte. O rĩu ĩrathondeketwo ona nĩ ĩgĩthũkĩte handũ. Na yarĩ yaku ĩyo kwanza. Ndũ. Njuĩrĩ yakwa. No warĩhĩte ĩyo. Oh. Nĩ 6:30 gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ngwenda gũkũririkania tatu atatu ĩrathiĩ na mbere gũgũbangĩra ũrĩa gũtuĩka mũhotani thutha wa ndagĩka 30 tondũ thutha wa ndagĩka 30 kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 300. Coke ririkane kwĩna bonus cia 10,000 10,000 na ningĩ kwĩna mweke wa gũthiĩ thĩinĩ wa Tatua Gaming Show thĩinĩ wa TV yaku ya K24 Ũrahiũria kĩgũrũ kĩhotanĩra iheo irathiĩ nginyagia nuthu mirioni. Watatu watatu, maũndũ nĩ tatu tatu. Gũgĩthaka ũgũbatara ũthiĩ kwa M-Pesa. Paybill number nĩ 150150. Harĩa ha amount wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na 1000. Na rĩu ningĩ ndũkariganĩrwo gwakorwo nĩ gũkĩenda gũkorwo thĩinĩ wa gaming show ĩyo, ũratũma ciringi 100 150 150 account, wandĩke namba ithatũ cia mũnyaka iria ũgũcagũra gatagatĩ ka noti na kenda, arabu namba ici ũrũmanĩrie na kiugo Kameme tatu tatu ĩgũtua mũhotani. Na ndũkariganĩrwo twĩ live on Facebook, Kamenye Kameme FM Official. Ĩgũtũkora hau Kameme FM Official. Mũkui nĩ mandaiguaga mbugi, ahũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua, ongaga nyina komete arĩ mũkuo, wakorwo nĩwe cukari ndikũnyua, we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara, niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa, wendo ĩ nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe, wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ. Ĩni rũu rũgwĩtĩtio nĩ Joperia wa Rironi, na rũgetio nĩ Redie wa Mbui wa Dreadlock Salon harĩa 46 Kawangware. Asante sana Maina wa Tubros, onake nĩ akũrwĩtĩtie. Thank you Maina wa Tubros. Mũingĩra ngorĩrĩ na buroni, kaendagĩire na mĩguĩta ya njege, wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa, atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi, we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara, niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa, wendo ĩ nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe, wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ. Eni no imagine rĩu Joan Cikĩgwa aingĩrĩte ũrĩrĩ na haburoni teno ya andũ a kũhaka rangi, nĩwamĩona? Andũ a kũhaka rangi ihanaga. Na rĩrĩ, nĩwamenya ndĩrĩ rangi ũmwe, ira arahakĩte mũtune, na nĩendete rendi mũno, mũthenya ũngĩ akahaka ngirini, agaitĩkĩrwo nĩ marangi ma ngirini, ũguo ndũngĩmenya yarĩ ya rangi ũrĩkũ. Agacoka agekĩra mũtoki. Nyũmba ĩno ũranjĩra thiĩ rumu yakwa, ndendeirio nĩ Ngũgĩ wa Forticom, nĩ ũĩ ndakoretwo agĩa wabici, twacemanĩirie na Kecho Mavila, we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara, niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa, wendo ĩ nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe, wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ. Mũturi wa matunda geithia Ngũgĩ wa Forticom, no mũre nyũmba ĩrĩa nyendeirie ĩrehete ũhoro, bedroom versus haburoni. Nyũmba ĩno ũranjĩra thiĩ rumu yakwa, ndendeirio nĩ Ngũgĩ wa Forticom, nĩ ũĩ ndakoretwo agĩa wabici, twacemanirie na Kecho Mavila, we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara, niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa, wendo ĩ nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe, wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ. Mwanĩki wa Kirini geithia ndi wa Citrus mũno ĩ, na wawerũ wa Parkland na Mũkiu, na nĩwageithio nĩ ndi wa Citrus. Na nĩ tũrarĩ na mũthuri ũretwo atĩrĩrĩ hwai, Maina wa Ndiru. Wa Ndiru? Ndiru, Ndirus. Ndiũ nĩ Ndiru irĩkũ icio, anga nĩ cia kwendia ngari, ngwĩciria ndengia ngari. Maina wa Ndiru rĩ, aranjĩra atĩ ndi wa Citrus atĩ nĩwe wĩna mũcibi. Wa Mũcibi ũyũ tũheanagwo wa restaurant rĩ, ndiũ nĩ wa kĩĩ naguo. Rĩu aranjĩra atĩ ndi wa Citrus atĩ nĩwe wĩna mũcibi rĩu. Nĩ atonanĩte na mso. Nĩ kũhotana kana nĩ gwĩka atĩa? Ĩni. Ta nĩwe wĩna mũcibi. Rĩu nĩguo mararũĩra mone nũ ũkũoya. Ndiũĩ kana nĩ mũndũ ũrĩa ngari nyingĩ. Aca, mũgũranĩri. Nĩ kũhũranĩra. Kũgũranĩra, ũrĩa ũragũranĩra mũno. Oh, kũgũranĩra. Oh. Rĩu nĩ atecemanĩtie na mso, nĩ mso karanyua mũno thikũ ici. Kamso nĩ kahonoku gatinyuaga we tiga gũcambia mso. Iria. Oh, ah, iria. Ĩĩ, ngũĩ nĩ kũnyua maĩ. Wangũi wa Ndirangũĩ kũrĩa Naikuru ũrauga mso nĩ tiki na very hakũnyua sawa. Ĩĩ, nĩ akĩnyue biũ. Ĩninaga wĩra mweri choma vila ndokona ithandũkũ ndũngĩnjaũra na ngeithi ngeithagio nĩ maĩ ndota. How are you erokamuhũmu dadi we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo ĩ nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ. Akwende akiendaga kwani iko nini? Jimmy wa Mugo ekũrĩa Nyandarua. Jimmy wa Mugo arauga atĩ mso onake atĩ onake nĩ mũira mso nĩ anyuaga iria matwaranaga ũũ. Kana nake mso nĩwe wĩna mũcibi wa mwena ũyũ ũngĩ. Ndio na volleyball nĩ twahũraga nĩ gwakorwo na timu ya arũme na ya atumia. Ĩtiguo? Ona mahenya ũkaigua 100 meters nĩ kũrĩ ya arũme na ya atumia. Rĩu ndwaigua D1 Fitness nĩwe wĩna mũcibi wa arũme. Wa arũme. Rĩu tokorwo wa atumia naguo nĩ mso wĩnaguo. No ũkorirwo na rĩrĩ na wa Kĩrumba kana Cikũ wa Ngure. Mso aragĩũkirio rĩu. No ũmenye. Ndangĩmenya kĩrĩti mũno. No ũmenye. Harĩa rũkirĩire rĩ. Nĩho rũrikĩire. Ũguo rĩu no mso rĩu nĩwe mũũru. Ona kaba wa Kĩrumba. Wa Kĩrumba rĩu athũirwo nĩ kĩrĩa nĩ ndogo etagwo atĩa? Shisha. Nĩ shisha? Ĩĩ. Athũirwo nĩ ndogo. Ũyũ rĩ. Ũguo anyuaga iria mũthenya. Ũguo no kũnyua. Kũnyua. Tũkombe ta tũigana. At least mũthenya ndangĩhĩtia tũtandatũ. Tũkombe tũtandatũ no anine? Tũtatũ mũthenya na tũtatũ ũtukũ. Oh, tũtatũ mũthenya na tũtatũ ũtukũ. Ui, tũkombe tũtũ tũnini, tũtũ twa kaurũ. Tũtũ twa Wanjika. Tũtũ twa Wanjika atĩa? Tũtũ twaikagio. By the way, kĩrĩa ndathiĩ mũkawa ngaheo cai na gakombe kau kaigagĩrwo gacuba-inĩ. Mũcũrĩ ũikagia kara kamwe. Nĩ ũrĩa wanyuĩra gakombe kau? Kau nĩ gakombe ka matharũ. Niĩ mũkawa wĩna gakombe kau ndingĩingĩra. Tigia ndagĩka 22 gũthiĩ thaa 7. Gakombe ũraikia kara kamwe. Atĩ kangĩronyoka. Rĩu tũkombe ta tũu nĩ twangĩnyua tũtandatũ. Atĩ tũtatũ mũthenya. Thitima. Nĩ wariganĩirwo ndari nĩ riko irio hiũ no nyonire choma vira kiugo I love you no anganeri ũngĩkũthomera ndikinjanarĩ. Rĩu kiugo I love you rĩrĩa woka rĩ nĩ Neri ũrĩa wakwendeirie buffet harĩa choma vira. Nĩwe ũngĩmenya. Rĩu nĩwe ũngĩmenya ũhoro wa irio hiũ. Ũhoro wa wendo rĩu nĩ wagũthomire dictionary Neri. Ĩĩ. Na nĩũĩ? Ĩĩ nĩoĩ wa. Ĩnĩ wariganĩirwo ndari nĩ riko irio hiũ no nyonire choma vira kiugo I love you no anganeri ũngĩgũthomera ndikichanarĩ wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo ĩ nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ. Ndani ya Kameme. Sitaki kuachana na mimi bwana. Wacha nitembeze tamu. Reke. Oh yes, nakorwo wina mwana ũrathoma either areka 844 kana CBC, tigĩrĩra nĩ wamũ download na app ya Mwalimu Plus thimũ-inĩ, laptop-inĩ kana tablet-inĩ, na mwana waku arĩthomaga wega. Mwalimu Plus app ĩragũkosto ciringi 999 mweri, mwana agathoma na akagĩaga na nyamũ ciĩtagwo e-tutorials na live stream iria irekwo nĩ arimũ mega gũkũ bũrũri-inĩ. Mwalimu Plus app nĩ app ĩbangĩtwo wega mũno tondũ mwana akorwo areka CBC kana areka 844 nĩ sorted. Ningĩ mũciari na mwarimũ no mahote gũ-track gĩthomo kĩa mwana kũgerera app ĩno. Download ũmũthĩ kuma Google Play Store na App Store ya thimũ yaku na ndũkerira. Oh, we nĩ ũrera. Nĩwe Ndĩraiguĩte ũrĩa akiuga karũrũ. Karũrũ rwa harĩa Kerwa Catholic. Parish ya kũrĩa Kerwa. Wĩmenya nĩ kwagĩire na gacukuru ĩretwo St. Claret. Hau Kerwa atĩ marathoma nyamũ ĩyo ũrauga. Nĩ ma download. Nĩ ma download marathoma nacio. Good. Ĩtagwo Karũrũ. Ĩtagwo Mwalimu. Mwalimu app. Plus. Mwalimu Plus app. Bas tũgĩthiĩ break ĩno nguhĩ nĩyo tũrenda gũkorwo tũgĩbacĩrĩra ũguo ũraigua rĩu tũgĩka nĩgetha tũhote kũhingia maũndũ mangĩ mangĩ na mamwe mamuonjorithia au kuo kameme kayũ ka mũingĩ. Atĩ gatonya nyita atĩrĩ rwĩmbo-inĩ rũu atĩ anyita atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi atĩ no hwa kĩbungo kĩu anyita atĩ rwĩmbo rũu. Gatonya we nĩ ũthũire njohi mũno. Ĩmso andũ aigua anyuaga tũtatũ mũthenya na tũtatũ hwaĩ-inĩ ũtukũ. Tũtatũ mũthenya na tũtatũ ũtukũ. O nĩ twega anyway. Gũkũ nĩ gwa kameme ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ kameme tigĩrĩ ndagĩka 18 gũthiĩ thaa 7. Tũgũtithio hanini actually like maybe 3-4 minutes 3 minutes I'd say. Tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere na mĩago makĩria. Ngoragwo ndĩ bundi wa thitima. Wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 45. Niĩ ona ndibataraga atĩ gũtinda ngĩkua bũraithi atĩ kũnyitithia thitima. Niĩ menyaga live na neutral na gũtirora ũguo tu. Ta rĩu ĩno rĩ, ngũgĩthondeka na moko. Mau nĩmo maumĩrĩra ma gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ kuruti. Kenya Power nĩ ĩrakũmenyithia wĩtheme mĩtino ĩngĩgirĩrĩka. Watua gwĩkĩra thitima gwaku, tũmĩra electrician mũhetũkie kũruta wĩra wa thitima. Gitĩra famĩlĩ yaku na arĩa me hakuhĩ nawe. Ũngĩenda bundi wa thitima ũrĩa licensed, ingĩra rũrenda-inĩ www.epra.go.ke. Kĩhĩtahĩtano gĩa gũcaria kanya ga gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup 2022 kĩrathiĩ na mbere kiumia gĩkĩ na start. Moi nĩ aoe mũgũri agũre niĩ ndikwenda ndingĩgũra kĩndũ itarona thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndikũgũra. Tũtiĩ thogorana ũtakiumĩte nyanda ndĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndikũgũra. Tũtiĩ thogorana ũtakiumĩtie na nja ndĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndirakĩona.